Mudrume ni mumbe na kuona tu. Tondu reke ngwire hangihituka ta muhiki haha uguo. Mekirite turetwo tucume. One akeinia githemba kiu ri. Ona uragia Ngai mwathani. Cio no we yumbeire. Mutumia no ndubati guikara ati ona noko wina night dress ire ugaikaraga na kamwe aca aiko muthu wina ka green ri rucio ndwikire ka blue na tuko tucithmithiru gakoge karia kaneti kaneti undu ndirona kihembe kia uki wega gikinjita gikigucia uguo igikijita atumia are me nyumba ni maregete gukorwo makiiga style ni marega style ni maregete style athia no kwirunda no guthii athie ni kwirekia tu ona ringi age kuigira mwena uyu ri mwena uyu kahutania no ri ungi ni kihutanie reke ithora ire ihutanie Uri wathi kumugarurukira kumuhutia uguo ri ukaigua ningi guoko ni kweherithia kwi ni kuri style ona gutikiri karia ga kagui ni kuri ga style ga kagui ni koguo ga style ga kagui ri tikaria ukiina magoguo ona most ni mageta gachuna mboga ena kangi turaiguire turabundithio ni mundu tagwe swabiri ati mutumia gagoka iguru agaguikarira iyo iragwa atiri no igua rami ni ukaiguru wa ngari Uri hau niho rami ukaiguru wa ngari ndirami ukaiguru wa ngari rami ukaiguru wa ngari no akiuga itikire tondu ngari no irigithie rami igi ukaiguru wa ngari uri eri nyumba iyo koguo mutiretigirana uguo fati gukoro ukiingira nyumba iria igira gikomando kinjetiri igiro atari ona ki igiro rire jetiri igira nyumba igiro rire kinjetiri ona riria muri eri nyumba ri ikarota ciri ka ivyo ni akui na gutiri kindu gikenagia mutumia tonete mundu ikarite kinjetiri nyumba ona gebi komando kuri uguo no kuhiuria kiria irahio tago tinga no kuhiuria irahiuria nake mundu onage guku irio cia ciana no kuhiuka irahiuka ku irahiuka guku mundu ne iguaga thuti ona ugekora ni mwikire ona utekwihari Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu rokoretwo gi-subscribe no gi-share no ki-like tukwiraga uguo noyo njirire ungithi na mbere ukoro gitu support nayo na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ni mukawa ukoragwo keno na ngwiraga uko Golden Palm woka ni kukorwo kwina maundu mega ngwiraga woka Golden Palm no rehe uhiki waku no rehe uthoni waku no rehe birthday yaku kwina swimming pool kuda kundu ngerehe ciana cituke cia guthakira kwina kundu gwa gukoma ungiciria handu gutwara family yaku holiday tia gwiciria kundu kungi wicirie horo wigie Golden Palm keno nigetha ukenere maundu maya ndirerora gukumiago eno yothe gukwina ndege ciana ciuke ithake na maundu mothe makorwo mega itikira kumahurira thimu kwetukira namba icio cirahetuka thiini wa screen ino yaku nigetha ukorwo kimoria ciuria iria ungienda gukorwo kimoria na ningĩ no buke uke kundu guku tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na ithuĩ twaragia maundu uria mari na nikio tukwiraga hingo ciothe ni wega guikara wi chonjo maundu maku makorwo mega umuthi uyu ni muthenya wa goro is a very beautiful day no ni tukorwo na guka wa murio ni tuna tata wa murio ni tuna nko wa murio umuthi we are introducing a new person into the Murio family ni ukumumenya thwa kahinda gatari kunene mbere ya ndimunyitite ugeni ni wega nguririkanie ngure ni ati promito no marakwire hinda ria kuria kugenda mucie ni ikinyu toro no gika maundu maria mangi mothe ma murio na maki ni urabatara mucie mwega tukwiraga atiriri kwirutaniria gwaku na kio giaku tiga kureka kurire thi tiga gutura urihaga nyumba na no hote gwaka keini giaku promito makoraga no undu muhuthu muno oya kia giaku matwarire mbere wenda gwaka nyumba ya rumu 3 ya rumu 4 mutarane na OBQ 30% weigirire no magufandi 70%. As easy as that. Magufandire urihage oroka hora. Thutha kahinda gatari kunene ume gwa gukombora uke gwaku. Kuri mbeca iria arihaga rent utige kuriha rent urihage cio ciaku. As easy as that. Itikira kumahurira thimu kwetukia namba iria cirahetuka thiini wa screen ino yaku. Umaorie ciuria tutangihota gukuriria. Do your due diligence. No gena mwihoko. Namba ya thimu ni 0729 506 506 umaorie ciuria. Ngakonyitoge ni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi as we introduce a new member in the Murio family. Karibu sana.
Thank you so much, asante sana. Turenda kwira muthenya umuthi twina mugeni twenda ku introduce the Murio family. Guku ni tuli guka wa Murio, ni tuli mama wa Murio, ni tuli tata wa Murio. Riu we ritwa rire tugukuhe ke tugite brother ya Murio. Ina no ujite brother ya Murio. Karibu sana. Thank you muno Ngugi. Eri. Yes. Guku ni utwiroragira? Ndimwiragira muno, ni kwatagirira show muno makiria. Na ngakigua ngenete muno gukorwo ndi umwe wa family no ya Murio family. Karibu sana. Andu tujite brother ya Murio. Tabo makeithia menya itagwo atia? Ni jitagwo Edu kana Edwin Diamond kule mitambo-ini yo kinyaniria na ngaigua nyihite muno na ngakena ni gukorwo ndi guku Murio family. Yes. Karibu sana. Guku mafans tukoragwo turi ingi muno na nitukenaga muno tukwenda gukwerokamu nigetha ukorwo wi hamwe na ithui na wigue wi muci guku ni twarageria maundu ngurani. Riu Edu ni mutarani wigie maundu maikeno. Ni ndi mutarani wigie maundu maigi ikeno na twarie uhoro wigie ikeno ri ni haria tuthuru mundu-ini haria ndeto iri ya gikeno ini o ta gucitamburukia wega gucitamburukia uguo ri twakuhe undu uria utangirona na hau nja na undu uria wonekaga tari thoni ukiario ni andu riu icio ndeto iria twarageria ndeiguire handu rera gatumia kiria giatumire ume kwanyu kwari na brother urameraga atia Kegwire Mr. Ngugi kiambiriria ngwaci nyingi Noi ukiuma kwanyu ri gukorwo kwina irio gukorwo kwina uteithio wa mithemba yothe no tondu we kwanyu ndungiiganira ri uma kwanyu uthie ni undu wa kindu kiria gitagwo haria gikeno kiria kia mucii uki haria ri niguo utuma ume kwanyu utige nyumba ya ihiga utige nginya makari ma thoguo yona indo utongo wanyu wothe wa family uthio kagire uke kuria mucii uri na mucii uri akore ciana uriku katari uke gwakwa cionane niguo ciringane kuringana irumanie kurumania kiriu thank you riu hindi riu ikundu kuria kwagirire na uhoro ucio ni wa bata muno na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno riu muthe ndira tukorwo tukeririe mistake tukuhutia arume na tukorwo tukihutia athuri hihi ri atumia makoragwo makiuria atiriri kai arume mendaga atia especially hindi ria mareka thiini wa giko gikana mundume niki endaga he mutumia ngwiciria atiriri Mr. Ngugi tukiambiriria show ino ri twambiririe na introduction koguo ona mutumia ugethi kumukora wita mundurume no ambagiri na introduction na introduction iko ya atiriri ati ni urienda guthii kahembe-ini ka uki good no ukienda guthii kahembe-ini ka uki ri ndungithio uguo utahariirie gicinga utambite gwakia gicinga ugithi guthwa ndungiamba guthii guthwa ndungithi guthwa uguo ki umeti atia umeti uguo utehumbite koguo wambagirira no ndumwe ukamba ukehumba wega niguo ugithie uki no ugithi na kiria gia kuruta uki ukamba ugefanga wega riu introduction ya mundurume ni ta atia ni ta uu mutumia aku ni urenda hwaini urithie wigirwo wega niguo ndirenda thinjigirwo wega koguo ri ngwambiriria na haria rucini ringi ni guthie ndiragithie wira kana ki ona kana ndikiri wira-ini ngakimuria atiriri babe ukwaje ngakimutumira ka message ka wendo kwaje namna gani unaendeleaje job iko namna gani riu hau ni kwamba one atiriri ni nyendetwo na ndire he mundu thutha wakwa ri ugitire kiu ni kindu kia mbere undu wa keri ndukenaga surprise mucii surprise ni uguo nokoro okiri uri ukanakio onoko ne gathwiti atumia ni ma appreciate ga muno uguo no ngiuka na gathwiti no ari ikara uguo uge na ni makandeno ni nyendete ni kujisiragia kandeno ni nyendete iyo ni introduction ya mbere he muhiki na undu ucio ngiri muonithie ona ti guikaraga urakarite waingira nyumba communication ku ni kuo gwaku communicate hanini ona ti hanini ona mutithake ona nyumba iyo ini agakigua yes haha uguo ri ndina mundu na ndi mundu wenyendete ona ko gutire na ciana kana ona ko gukina cio no ndungirigwo namna ya gukiaria ndungirigwo kuri okwaria nake ndungirigwo uri okwaria na mutumia na kiu nikio gitumi kiria gituma ati ona ugithie haria gitanda-ini kana ndeto-ini iri ya Murio hau niho wikoraga riu uraigirwo wega
urahingũrĩrwo njĩra ukahingũrĩrwo njĩra kahana expressway itura nĩ rĩige itura rĩrĩa rĩa mũrĩo rĩigĩtwo rĩkaga jamu kana harĩa tũrĩigaga nĩ kĩiga na kũiga kũu karĩ kũrĩkũ katarĩru harĩa wĩigua ona waikinya harĩ uguo itura rĩrĩa rĩa mũrĩo ukaigua rĩu nginya nĩ wanyitwo tondũ mũndũ ũcio nĩ araigua nĩ akwendire na nĩ appreciate tondũ wa mbere no wambire wa mwika introduction njega na wakorwo umuonetie wendo koguo ona ikinyirwo ni haria hatiri handu mwakinyirwo mwohitania ona hanini yes waiga mundu agithii guthuya ni amba kwihari no tanamba kuingira itura itheru hena maundu fatie gwika wa mbere haya ketucoke haria kiambiriria tuge ni mwarikia gukiria ona tukiuge mutikirite ona mukiri haria dining ni gukiria hana haria andu murumia mundu waku riu kau niko karamansi ka mbere murumia mundu waku mwire wi muthaka muhutahutie mukiri o eri nyumba iyo muhutahutie mutumia ni no mwina ciana thii murire bedroom ona ko mwina ciana ri ona ciana itikira uikomere tene ona ko Mr. Gugi gwiciria he hindi mwera gwatiri ni muciari wa ni kwanyu baba na umwana kichwa and then yuko mkacheze fanya nini ndimuga thake bogu amerie dawa ti dawa arameria oya ciana dawa kama mwanyu ari ndagitari ndari ndagitari no tondu hari hena kiundu kia ukiri na dadi ni arenda kucama uki uri ari no nginya ohenio wiro atia wabau magara ndeni mucheze uko ningumwita dadi ahona kai ahonaga na ndeka cigana riu ri kuhutahutia muhiki ni gutuma ona kahinguka kuria thito ya murio ikambe kagia na kwihaririria ikambiriria kuhinguka ikahuha miruri ikahuha miruri irutage vipa riu yumagie vipa hindi riu okay mutumia ni ari sensitive places na kundu kuria mostly muno kwa mutumia handu hare he nerves nyingi ni ta ngingo ona kuri ungiikia gutuguo karo auge igwe nginya tari roho wa muingira na ti roho ni kuigua githinya gitagwo githinyaku enda pole pole ai kwira baby ni hau na ki no gukire mundu uria ungikihutia ona ugitindire handu hamwe tondu ti andu othe makiriga mundu take your time to line your partner take your time gukorwo ati ni uramenya mundu waku urio hari ungimuhutia aigue kiundu kiu achachamuke achachamuke na hau ni muguthie na njirere yagirire mugigatuika ati ni gukinyania hare ndeto-ini ya murio riu ri na wori na kire kiugine atiriri no wakira arumira mafati gukorwo magikana no njuto gutukijira niki arume mendaga kuona hari hiki niki kigucagia murume akaguruka teratumia nigetha maigue tondu wi haha ni tondu wao murume eko hana u murume ni akenagio ni kuona muno ona ukira kuhutia atiga kuona gukorwo kwimbere ukira kuhutia kuona maitho ma murume makome murume ni mumbe na kuona tu tondu reke ngwire hangihituke ta muhiki haha uguo mekirite turetwo tucume wone akeinia githemba kiu ri ona uragia Ngai mwathani cio no we yumbeire ndo kiigua uguo murume ombitwo wa kuona nake mutumia no nginya ahutie niguo afeel wanyita uguo mutumia murume wa mbere ako maitho make ni makuona ndako example na mutumia agihituka hana na gathikati na murume enda kuona mutumia agikara agicenjagia tuguka mutumia agikara agicenjagia na ati taru tuge nyumba mutumia no ndufati guikara ati ona noko wina night dress ire ugagikaraga na kamwe aca aiko muthu wina ka green ri rucio ndwikire ka blue na tuko tucithi through gakoge kare kaneti kaneti udu ndrona kaneti udu ndrona kihembe kia uki wega gikinjita gikiguca gucio guo igikijita niguo ona ndona ri niguko ngiuga atiriri mwiri ni uretia gukorwo ngienda gwika atia ngicemania nawe tondu ugiyuka ngore wikirite
wikirite kinyamu kihana hemari ona ndikuigua nginya agikenera giko kiu ndirigua ngoro yakwa igikiguciririo ni maitho maku aca ni maundu mariku mangi matumaga ati mutumia angenda kuwini mundurume amenyo no ndirunda ni ati ungiangika mundurume arundagwo ni kindu kiu na ni muhiki maitho thiko ici marekira tunyamu twihoi makaiga irio cia ciana na njai warora uguo ri ukagwa ndingithura kurara ruria rwekanua rwithiire ukagwa ona giko ndire mwana wake ri ndingithura arondarie arondarie ko arorarie kanua gakwa na yani mwikirire wa muhiki ni ugucagiriria mundurume muno koguo mundu uria wi hau uguo na ni arigitwo ure mutumia angikuguciriria ambekire mind kindu kia mbere mwikirire ni uko wiki wi kiguciriria kinene muno maitho-ini ma mundu ekira sawa undu araguciriria bas ekira ka undu ge sawa ona no ai gwikira tucume aca ikiro no ko no ndero gwikira ona thiko ici ndere gikiragwo igathie kiinagia ri kiinaga uguo ri thiirie ugatwara na ri uguo na ni ukuhetia nginya kuria urathie tondu mundurume ombitwe wa kuona atumia ni makiusaga arume ni moimaga nja arume moimaga nja kihiko niki mundurume umaga nja kihiko ni undu wa gitumi giki ni arenda ni tuthire twaria twita arume ni twaragia ukaigua ni reke ngwire hana ndiraremire na hana ndirarima ri ni uria njiguite ona nyina ng'ania nderigite gunjikiro atia uguo nawe wa mbere ukuigua thutu wa kwamba guthi kumenya atiri niki gikona haria nja ona ni thie ngigicame na nego kiumira ona ni ngagithie ngagicame na ndathie kuria njikirwo undu mwega ri wa mbere atumia ni maregire gutwikagira na mastailo mega tondu nguthie ngore ukomete atia wireke ti uguo ucoke unjire nie ndihumbe warikia uhumbire uguo wa mbere atumia aria me nyumba ni maregete gukorwo makiiga style ni marega style ni maregete style athia no kwirunda no guthie athie ni kwirekia tu ona ringi age kuigira mwena uyu ri mwena uyu ngahutania no ri ungi rikutanie reke ithora ire ihutanie uriria wathi kumugarurukira kumuhutia uguo ri ukaigua ningi guoko ni kweherithia riu ugu ikire gitumi kiu nikio gitumi kinene gigutuma ume na nja tondu wa mbere ndunakenio gwaku uguo nie ndathi ngore muhiki uria wi njari kana uria guthio akore muhiki uria wi njari ucio muhiki akoragwo tayari uthiaga warikia style imwe ugakora iri ngiakinyithitie kugoro mutungi iguru ukiumeyo ni bafu ngia gutwara ya bafu riu hare mugithambania ri ukakahembe-ini ringi no akigwa riu maundu mau wathi wikirwo na kunja ndakwira oma ndugatira nja ona uria na mutumia waku ukarigo ukamutua mata wamenya maundu maria wikitwo na kunja mundu no hote gwika maundu macio na mutumia wake no hote gwika maundu macio na mutumia waku tondu wa mbere ni ukumufundithia tuikaranagia niguo tufundithanie tondu wa mbere gutiri hindi gutiri mundu aciarirwo uyu ndu wothe na aikondu aciarirwo undu uyu wothe no reke ngucokia handu hangi ngwire ati ungithii uike style imwe ng'eni gwaku mutumia wako haiya ni urari umaraya ino nayo uramenyeire ku riu hau niho uko we disappointed pio thiini wa kihiko giaku ugakora ati werwo area style urarutire umaraya-ini na wamenya fiu ndunathie umara ona ringi ni handu uramiguire riu ri mutumia waku no wike style iria ciothe ungihota nake tondu ni kumufundithia nake agufundi haha ni guthomithania turathomithania ini riu ri atumia na makiusaga rume makoiga ati ithu tutihota kuria thiguku thiguku angienda kumenya ni umiriaga ri angiuria muhiki ucio wi nja uria thiguku umirumagia gwake ri no amenya no we kuria thiguku tondu thiguku iria gukuringana na uria haririo aikondu na hariria thiguku wega ndingihota kumiria wega tondu na kindu ni gikiragwo stew ngiuga stew ri ni kuga ati muhiki uria aiko ni umuhariirie wega wa mbere ni ukuenjoy thiguku properly tondu gukora handu haria kiga kiria ni kiumirie tumae na to koihuga wega undu ati ukiingira
ukiingira we ta mundurume kiga gi famu wega ukiingira haria uraigua thiguku ingiri yani kihembe ukikuria ri kunyorokia kunyoroka ni guthua ni kugucia murio ini riu tutie kuria thiguku ni tuwe kuria thiguku no kuringanaga atiriri niki urugire ki thiguku ino tondu iko kirugire ki macakura ri ukiri atia na macakura ri eti hari ogithire werekanio oguo ta mundu utakio mutumia afatie gwika atia hindi andu hakwirekia afatie gwika atia mutumia afatie mafati gukorwo atiriri muri eri nyumba iyo koguo mutiretigirana uguo ufati gukorwo ukiingira nyumba iria ingira gikomando kinjetiri ingira otari ona ki ingira ori jetiri ingira nyumba ingira ori kinjetiri ona riria muri eri nyumba ri ikarota ciri ka hivyo ni akui na gutiri kindu gikenagia mutumia tonete mundurume ikarite kinjetiri nyumba iyo na gebi komando kuri oguo no kuhiuria kiria irahio itago tinga no kuhiuria irahiuria nake mundurume onage hi guku irio cia ciana no kuhiuka irahiuka guku mundurume ni iguaga thuti ona ugekora ni mwikire ona utekwihari yes riu kaundu gagi andu maikare makimemanagia andu maikare magikanagia magerio-ini ni ndiuke ndicirute ciothe jikare oguo de plain hata kiri mundu ranjuri na ni gwakwa ona ndakima bafu kaingo gikoma nayo ngikoma nacio tondu wa mbere urugari umanaga na haria mwanyitana ona ungienda giko giki gia guthuana kana gia kurumania ate guthuana guthuana kana gukirumania ungienda kigie cama komai mutaciri tondu hau niho undu uria mwega wagagirira tondu igua ona utekwihariirie ri uigua gathurire karurumire no ku vibrate kara vibrate uigua no ku vibrate kara vibrate hindiro mwikite ate no wina nguo ri hatiri undu uriuka urigua atare brother yaku mukomete na kana sister yaku no undu ucio ti mwega uguo andu maikare ikarota cire wi nyumba gutire mundu urakuria ini riu no gufundithia andu uhoro wigie otoguratura ni kuri positions nyingire no kumafundithia position ta imwe position ri thiku icio na maundu ni mahuthahuthite tondu kwina nginya kandi cietagwo bedroom commanders no ugure kandi aiko ni uragitigera gukiona hihi mutumia waku ni agukwira uraire umaraya kwina kandi ihana iria cia karata na pornography icio ni gukuguide wega piu uguo ri undu ingi agiko ni gitigera guthi gwika style imwe na mutumia waku tau ni tacigana uyu we style ni nyingi kwe ni kuri style ona gutikiri karia gakagui ni kuri ga style gakagui ni koguo ga style gakagui ri tikaria ina magoguo ona most ni mageta gachuna boga kau ni gachuna boga mageta gachuna boga ni kuri kangi njigua agitwo flyover na kore ure kau no anga ugithire ugietherere no gwika style kangi getagwo flyover kwe kangi getagwo kifo cha mende tiga ruma kimenyerire iyo niyo maturaga iyo ya kuiganira ngonia iyo ya kumanira tamakonia o style ni nyingi yendagia ungikinya gas ona endia kwira ungithie na kuja niguo cimenyaga kaethiete nie ni kuga ndauga ungithie jari niguo ukana ndeto ngeni niguo uma no horo riu ugikuma ta githuku oguo gioga ukora kare ga gukinya ta gasi uguo he kagio no ukire mundu ehie muthi tukuhuthira carpet ugakiaraga carpet haria thi ugakira mundu waku ri inamia githurai kengume na thutha tariri kengume na thutha ini itawe ngibibaga na thutha kengume kumana na thutha ini maundu mau nimo na nimo mekira na kangi turaiguire turabundithire mundu tagweco wabiri ati mutumia agagoka iguru agaguikarira iyo iragwa atiriri no igua rami ni uka iguru wa ngari riu ri hau niho rami uka iguru wa ngari ndirami uka iguru wa ngari rami uka iguru wa ngari no gakiuga itikire tondu ngari no irigithie rami gioke iguru wa ngari na goka wega muno in fact mundurume ni ikaraga piu ungikarekereria ndeto uhoro uyu mwega ri ungikaigua riu uhoro uyu mwega ni urorete kuma ri tiga gukorwo ati niwe urahuririria ki ni urahura bombo mwiri irara ngari uke iguru wa rami irara mi uke iguru wa ngari
Reke twarithie. Reke rami itwarithie ngari yenyewe. Maundu mau meguka wega muno na ni uguikara piu ndeto-ini ino ya guthuana. Ini. Wow, hau ndamenyaga kari no we kau. Kari ndakida mundu. Kari ndena mundu. Ndangimenya maundu maya. No ni ona tatoi. No gutire mundu uthia cukuru ya maundu maya makiria. Makurimana. Ndeto ino ya kurimana ri gutire mundu uthia cukuru. Na ungienda kumenya niguo ri. Kori na no ikori ne kanini. Gaciaragwo ona gataninete mweri ri ona agakirugirira karia kangi. Riwe tondu mudrumeri. Let's talk about riri tuko tukiaria horo wigi riri. Arume ingi mona magiteta makiga mutumia wakwa we ndaheaga thiaga kaningo kai mudrume iguaga atia aumitwo ni mutumia wake. Mudrume ni aturagwo muno aimitwo ni mutumia wake. Ngwiriire ati mundu ndauma kwao kana nduhikanagia muke muteithanagie maundu mangi ati kurima kana ki. Okaga niguo murimane. Kwanrwana kurumania. Na gitumi kia okay nie nawe no gitwi sex product tha ici. Koguo ri ko matiarumanirie ri tutingiriho tiguo. No guo ri ukihikia mutumia umuhikagia aguteithie uhoro we mwega. Na uhoro we mwega ni uriku no ri no wa gutwarana yetagwo twatwa. Na etwatwa ri kuria hiki maraima mundu mutumia aku ni arakuima ona gakwa ni umuripire tondu we wina bata no we ndai na bata waku na ukumuripa na njira iriku ni akuimire na igirire ori na nguo koguo ri ugwikora ona nguo ye ni ustarurire niguo umuigire na ndegukenera giko kiria tondu wa mbere ni akugathiire nawe ni wina bata ugu akugathira ri naamua kama ni baya ni baya. Kama ni baya ni baya. Kuingia kisima. Unaingia kimagoto. Riu ri ona ukire ukigwa no waimwo. Ugakimwere he. Babe ndukireke basi tono wake nyuma ndukireke ngige guoko tu hau gukirare hau. Wigirire tu guoko ukigweta wikire atia to muremire. Wiguage ta mugikomire nake ori mwe tondu riu ri ni kuimire. No kai ureciria guoko ni guikara hau. Ai guoko guikara hari ari na guoko ni kuria ari na no amenya gwina kara gaka ari gwetha G-spot na kara gaka ni kai gwetha ndetori gaka ari gaka ona no gatumie nginya ono he ono utekwendaga ona ekuregete umwirite atireke bebu guoko reke guikare hari ai gaka no igaguthiaga mbai gwika maundu mako haria gacamaga mbere ya kira kindu gaka kanya mukaga ni kanya mukoru biu otho ndeiguire gateithagia andu bakora ni kega muno he mundu mukuru ri agithie aingire rita ria mbere ri aguthaga shoti kamwe ri tungi ri arikagiriria na gaka niki nete tugwika nigetha ihiko ciitu cigie na cama kindu kiria tugwika iciko-ini ciitu igie na cama ri wa mbere twendane wa keri tuheana gitio wa gatatu ri tiga gutua mutumia waku ni tho yaku aca mutue murata waku hakuhi niguo kire riria mwathie ndeto-ini ino ya giko giki gia cama ri ya githima kia muoyo ri mugakwa ati ni urakenera giko kiriku ni urakenera giko kiria na mwakoro mwina maundu mau kihiko kianyu ni gikoroma piu so you become friends so toguo rigatiriri tondu menya oguo rigari uguo rigatiriri ko mutumia waku ndurakimwandia wega ri ndurakimwira ni atia ri hau hakire ona njira gukionekana atire na njira ri kionekana tondu ndikuma gwakwa muthi ndakaritie mutumia wakwa na nyinuke hwaine ngirite oguo njeteire nditaganirio gutingihanike koguo ona giko ni gutaganirio kia hinya na ni kwenda gwakwa no ti kwenda gwake koguo ri andu makomendanite communicate araniriai niguo mugikinyire ona ndeto eri ari nduritinda ukimurazimisha uri korwo nake ni ekwendaga yes uguo niguo maundu magukoma communication ni na bata muno wow this is beautiful na you know you're introducing to us tuko tukiuria horo atumia na nikio gwenda ukiocokio ciuria cia arume kari ki mwendaga na ni ate mwendaga nigetha horo ucio utuike wa gukorwo wi mwega no horo ucio ukorwo kwina ningi andu meigaga atiri ati atumia o ni boring
mutumia waku egwikore boring ati agikoro nduramukenia agikoro ni uramukenia mutumia waku ndagikore boring agikoro ni aramukenia tondu tugere hakwa nie hena example na nie agikoro ndina mutumia ri nyingire nyumba gwakwa ri thinde munu ni iri oguo ri go expect ati ona akwa mukenu ekwa akumbo atia koguo ri nikio ndakwira ati communication ina bata muno no gukorwo kwina njira ingi ati mutumia wake ni boring hakinyirwo ni ndeto ya riri tondu riu riria guthia akome uguo ri na ndana ikwena style nyingi ri kana ona style aiko na style imwe ri hau ni ukuona boring tondu kuria kungi ugithiaga ukaigirwo gaka ukaigirwo ri ongi hau ni gwitekia mutumia waku ni boring kugo andu aria marauma nja ya kihiko memenyerere muno mundu urauma nja ya kihiko wimenyere muno tondu ni ugute gwaku kai njuri atiriri kai ahikia nja makwa mahana atia muhiki wa nja akwagweteire uguo ta king'ang'i wikirwo ka uthi ukore ena kaundu kageni ukore gwaku ndeka kaundu ga githemba kiu ukore mutumia waku ndeka kaundu ga githemba kiu gwaku uri igua na view sasa tondu athie kuria ambiriria kitchen muingira bafu muingire riko muingire ku ukwa kuona mutumia waku boring ndiki urigeraga ku gacoko gathie gwaku gwaku ugitua kiria kimamo tu gia gukoma tondu uri kiuma kwa muhiki uria we satisfied uri makure we mundu muigane gwaku rithiaga utoro gwaku rithia toro ona ni uhuthu ona we mundurume handu ha ukoma urithi ukomage giteine tondu urithi ucio ni boring ona nduraigwa ta wina mundu nyumba iyo uraigwa ta uri oyiki kwina ndu kwina atumia ni mimaga nja ya hiko muno atumia ni muma nja wa kihiko na auma nja wa kihiko niki tondu eguthie atumia no ni marakenagiria egukwira reke ngwire ni reke ngwire kada ira nemie ira difirio uguo ta thangari ndure ni kwenda kumenya atiriri kekande rari fanifanaga naki ona ni uhuthu mutumia wa muhe story ya kande athie o uyu ukuheagwo story athie akarifarifu no uyu rari farifanite tondu ni kwenda kumenya atiri rari farifanire naki agicokia athie akore kuria ri mundurume wake tondu agithia akamwe agekagwo bebu okira ri akomire na nikagwire acoke akore kuri ararumia uria mbere ya mbere kambatio mbere ya keri kambatio ona mataika ikarite ya gatatu igetio ri na wakiahuraga kamwe ri niki kugiria mundu ucio umenja ariumaga nja o muthenya na atumia aria me hiko-ini ni marauma nja properly tondu ni arenda kumenya kiria kinja tondu muthuri wake ndaramuiganithia na ara kumuiganithia naki muthuri wake onake ri nionete handu hangi ararumania nja ugu ni kwena ati andu no makorwo me kihiko-ini mutumia ni araima nja na muthuri ni araima nja na kuria mathiaga o ni maratuika satisfied no agatuika satisfied muno makiria mundurume ni arauma nja na mutumia wake ni arauma nja na mundu mukainuka hwaini o mundu we muiganirie wega tondu uria uthire wekirwo nja gwaku ndwikagirwo nake uria uthire ekwo gwake ndanekwo uguo na uguka ona ko ni mugutuika ati ni mwagia na ndeto ya kwendana kana ya gukomania kana ya gukigia nduguri mukuhutania mukwambatania mbere mwetu na ni mbere mwetu itari ya gukenanira o ya just in case ya guikaria mucii tu na ya kurera tukiuge no tuikarite guku ni undu wa ciana tukome tuonane rucio ikara next week so wewe ta mutaramu wa maundu ungitara akapo atia ni igira kapo atiriri tiga gwitua ati ndui wacha kujifanya hakuna kitu unajua witue ni wikira kindu nyumba iyo reke wira gwehi ni urari umaraya no ni ati wamenya atiri nduri umaraya tondu andu ni maraniria thiko ici uguo ri thi ugerie o uria wothe ungihota gwikira mutumia waku kana muhiki waku ugikenania giko-ini kia gukenania mukenanie pio niguo undu ucio niguo wacama muno thiini wa kihiko na hau ni mugukorwo nginya na kihiko kianyu gigikara farm na gikare gi pio kiure kia mwisho ri arumeri ni mekwenda guthomithio rona watiriri utugurigane atiriri ni marabatara guthomithio uria mabati gukorwo magitwarithia mutumia wake na ni turiga guthomithio hahoro wigi G-sport na kina kioguo ni maundu mariku mundu mene no akinyie mutumia wake hau na ngika atia mundurume ri
ni mundu kumukinya gathuru mundu ka murio ri ni mundurume ni akinyagia muhiki wake no mukinyagio ti ati ukio murugireire ta muithikiri wa kuia aca uka aba mwarare muhutie piu muhutie ona mundu ni eraga utanamba kuingira abo mwarare tiga mahenya muhutie uguo mudare muhutie tunyondo uguo ikuruka na gukianda muhutie ciero-ini hutie uria wothe ungihota ati undu ona ugikinyirwo haria kuingira ri ukora kundu kwi wet yani kundu kuigo piu na no kuri andu maugaga atiriri ati hi wakwa ni mai mau akirimo megutuma wingire na mai mau nimo muoyo uri uru haria cama haria niho cama ati ukiingira haria ri ni uri koragwo ikuigwa ati no haingira ri ukuigwa wega na niguo ona andu ni metanagirira by the way ugakorwo ukihuriria ri urahuriria waigwa ni ciukite ri waigwa ndeto ino njega ni guka yukite ukambogakia ukamboka ora mundu ni kuma umaga ndukanenda guikara thiini tondu ni gukwiha wi thiini ugikara parking muno ri uguita mehia hau ni ufatie guthia atia 1 ufatie atiriri wongerera speed muno ri ni ukumia ndeto ino njega ni uguita hakiri haya so ni uthiaga atiriri ukamboka horera ukamboka kira wagutha uguo akira ri onake ni ukuigwa ru nginya onake ri ni areyoya to ni arenda ki to ni arenda kuigwa ki to ni arenda kuigwa undu ucio kuiguaga uguo ri na kioya wi thiini no ekuigwa undu ona ni ria gukigwa undu haya uguo wahura ta matatu uguo ukamba ukahorera tondu to no reke ngwira wamba no wi mundurume ukaiguagira ge kuraihu ukaiguagira ni ta kaumaga ngata tondu kaneta kaumaga ngata tondu kaigua kaumete ha gaikurukiire spine riu ri ukwambiriria ukamba ukahorera ha riu nake ri ni urigua anjia riu onake gake gokite uri kimenyaga giuka ukamenya atia ni ukaigua giuka ti haria wigua anjia kwirwo atiriri babe hada so you make it ikoi you get ari kina ihenya kana waigwa ni ugikati ukarugama ugigwa ni guka ciukite ri na no igwa we nake okay once arajia ukwira hada ri umenye ni guka ciukite ciake koguo ri arenda nake akinyirirwo gathuru mundu karia kamu uguo ri tondu we no wambire wa hold ciaku ri ona ke riu na ciake ni cianjia guka ni ciukite no menye ciukaga no ciake no ciuke na ipose he handu cingiuka na ihore stopa kwanja uguo no akwire hada icoke ciure riu ningi wambiririo horo ringi no wambiririo horo ringi okahora o haria tugutigireire uigwa riu ni akwira hada hada ri riu ni horireria piu nginya ki ukore riu gwakana mwaki uigwa ona ukiguaga ni ta uria riu no uri ungikunura thaburia mwena hanini ehio thaburia ehio ungikunura hanini ri ende kiumagia gatogo kau kangi gucina ukigwa hare uguo githima kia muo ni kianjia kuruta tu kindu we cama riu murio no anjia guitiririkira murio no anjia guitiririkira utiga ihenya hariria muhiki waku mudare mwarare hutia ona kiga kia muhiki hutia no bata ukorwo wi mutheru guko itondu ugithi ni urikithie kumuingira ina ciara cikeigana o ndungithi kumuingira muhutie properly no kore nginya mugikinyirirwo haria gathuru mundu ri ni o mundu eguitukwo na njira yake ekuigwa cama proper mugukinyanira wega na gutiri undu mwega ta ucio muigwa wega ona hau no ugerie nginya mukumukiria akomire kira we oni ta fitire ukira we ari gikira mwana wene aitete nginya bone marrow oiga patience pays tiga ihenya thika ho no mera tiga gutengera kuingira githima-ini tiga gutengera kuingira githima-ini ukiumithia ku ne final rap kuria ne final rap ini aiko ake na aikuogonga tunyondo ri ndumureke akuoge tunyondo tu ndureke ahutie aiko muhiki waku ake na aikuhutia githuri ndureke akuhutie nginya uri koro ona ake ni akoro ready ona ake ready aikugucagia akwira
yes, I'm now fine. Ukari utothie. Ukari turumirire ciara. Niko haruruka kwa haruruka. Rekere tuharuruke kuria ngurumo iria cia mai mega. Riu ukuria kwa ni kurema. Na maundu magikaga mecete. Kwina andu manege makiga ati atumia oni manege na hindi marona na kimwiri. Okay, go scream ri. Go scream nikuo go scream. Na go scream ni kwega muno. Ni difference ya kumoni na go scream. Kumoni no undu umwe tondu kwe mundu ukigua cama ugakira nginya ukaigua mami. Yaria makiraga nao. Aria makiraga nao ri. Dijira mundu ati akira. Tiwega gukira. Ona eko ndurukiri undu uraigua ri. Vitora mundu me ucio mo appreciate ona okorwo ena ki. Ona rucio ri ona rucio gugikinya ri ni akamenya ai ranga gwakwa ndaruti uguo ni akongerera bidii. Koguo ri tiwega mundu gukiranira mwakiranira ui atia ona mundu rume akigambaga. Nyekugamba. Ai mundu rume ni agambaga. Tondu cama ni guthiukire. Ukaigua hey. Ero akiigua. Mundu rume ni agambaga. Riu haha muhiki nake akigamba ri ona we ri tiga gukira ona mundu ni era mundu baby you're so sweet I love you gutiri ungi uhana tawe and to maundu tu ri ni tutuma nginya mundu akaigua atiriri yes ndi mwende na ona ni tutuma mundu akinyirirwo kuigua wega makiria ni undu wa ciugo icio cia guikara ukihagirira aingi ona by the way ri mendaga okay mundurume okay ketuge style ria normal andu aingi mahuthagira ni ria ya kibocha mende uguo ri mukomanire atia ukomeire uri ungi ngonie cikarire atia ngonie cikarire uguo uguo ri kiongo kia ngonie ri kana ineri ngiri cihutanitie atia uguo haha ri hakuri hengingo-ini uri ungi uguo aingi menda onoko ni karurimi ukahutia goto tu ukahutia ukaingira goto uguo ni tuna rurimi ai kokere ndeto njega te yo katakire sama mutheri na ndeto ya guthua na reke nguire uiguaga proper tondu ni mukenanire na ni mundu wendete ti ati ni kindu uthire kugurana ku ucio ni mundu wi nyumba gwaku no uguo waga kumukenio muthi no wage kumukenio na hindi wengi taenda inde hena mundu ungi mweterire handu hangi amukenie he mundu ikarete uguo etereire on to your max aiwe higo kwanga ki unajua na no ameranaga mundu ikarete uguo na gathimu erwo sasa amweci ukamsiripova uko henia ndirathi kura kesha eni arare kesha kuhurana kindu ta kindiumbulu avia horo kidiumbulu shua avia horo ifoko na ni uhuthu ona agutigeri completely tondu wendo mukene we ni royo na mundu mutigite mukani tondu ni muhiki wanja ona mostly muno ri muhiki niwe uraga atia muhiki ni ekura tondu ramuiganiria kwina muhiki ungitiga murume ni tondu muhiki ungitiga mundurume wake tondu ona murume ena mbeca amutige tondu ni aimo kumuiganiria ndeto iria koguo ri wanaume ukio hapo weyihurie geria uria othe ungihota gwaku utige no iganiria mutumia waku tondu andu ni marauma nja na ni marauma nja proper tondu we ni uremetwo gwaku undu mo ndathoma ni atiri na undu mo wafata ni atiriri ithu arumeri we should appreciate our wives we should treat them with a lot of respect pio na okorwo ati ni uramukenia haria ni ndida kwiro undu uria wafata make sure gwaku ni urungite ugithi gwethana na nja okorwo gwaku guikarite atia kariki gitumaga athuri atene ni maikaraga ona mutumia wa mbere na wake no uragithi gwika atia nja gikorwo ni urakenera giko kiu gwaku mucii giko okay okay ungihonia mutumia waku ri na we wiganire ri no na we ni wanyotokona o rimwe no ni ukuhonia mutumia waku nda no ndo na muhonio riri ndigatiri ungimuhonio riri ndu gukuona gihiko kiu ni kiarugama ungihonia mutumia waku riri hatiri handu agathie na ariguaga ona ngirwo ni umbanite nja ana akarega ari gukanagira to ni uramwikaga ni uramenya uria mwikaga na hatiri handu uri wa mufero uguo hatiri handu ungiuga ati mutumia waku ni uramuhonia kila handu acoke umenja ucio no waganu
ucio no waganu riu no wera riri wera rume atiriri wera rume horo wigi appreciate your wife mutriti ta queen take time ni tondu wake na mutwane nake nginya utuike wa gukinya ina warumena ina wa mutumia na ungimera ate ino hindi gikoini mureka gikoini mutumia abati ukorwo akirite oguo aca mutumia ri we mutumia ri hau tiga guikara okire muthuri waku onageria gwika kaundu ona kabawi-ini uguo ta nyoka na ona by the way nona mundu uria umenyerete guikara akirite uguo tarani gwitu ati thiku ici ni urahota kwiinia hanini wiguo nayo kigua nginya wega tondu riri okay ona nginya go scream ku kana common ku ni kwega muno ona riria uragamba uguo ona jirani ugigikara uguo gikihuthira jirani ugikara ukaigua jirani ku kirocio ungi kugambetwo ona igua ukamba ukamenya ngai kone giate ona kone kwa nyita no rimwe ona mutauma na ndeto ya kwenda kuhura na kurumanio na inyuiri mugekora ni mwarumania tondu waigua kwa jirani ni kugambirwo atiga kwa jirani kuragamba atia kwa jirani uiguite kugambitwo ni ugwika atia ona ni ukuigua nawe ri kugo mugambo ucio tu wa mahoya mugambo ucio ri ogigwa kwanja kwagamba uguo ucoke uigue radio ni yongerera volume ndugecire ni ku dance mara dance ku marumanetie ugarora na hamwe gutire njakire iria gutuku gutire njakire iria gutuku ku ne mberi theri ku koro marukungu kuguo ri mutumia ni atige guikara akirire mundurume ni agambe scream mon tiga guika ona kono kihoni uri huha no ti guikara okirite o gwatinde aca ya ndimeraga atiri no iko ni wi muhonoku ri na ringi wi muhonoku na ni uigua to kuhitie kana to kuma nja yake honoko na ndenda kugweta ciugo nyingi ri nduge ni ngai ona koko okay ona koko gwiciria aingi ao ati ni mamenya makigamba mundu amenyaga aca matiko makimenya wira mundu wihi ona no ukore ungi mundu rume wake ndenda akigamba na hinya igua yake mwikira guoko kanu kira no wambire muno itondu we samore araigua ni ugirireirie nginya ahote gukira weigua akirite uguo no uri mundu rume kana mutumia muhiki kwina angi mahingagira uguo kwi muhiki ukiraga uguo akoma taikara no ni sama utumite akiria na kwina angi muigagiriria na kwi mundu uigaraga uguo uigua nginya hau riu ni guthie riu kwina meko we yoni nginya gukihua kihoni uria kiguire sama tondu riri ndiko ndeto ino ri sama reke ngwire ndeto ino ri murio mutio kenda gukore ko jitanire ndeto ino ri sama it's beautiful mundu mau urutite ku mundu mau ri no okay ngwiririe gutire mundu uciaragwo wi mundu ni guthoma thomaga na tugia na lesson o muthenya taru wewe haha ri heka undu wa thoma mu ndathoma tingiwa kwamba eneguo magamba na kwi ukugamba ona makiria ona kwi ukugamba nyumba iyo ri ona nginya ukima njoconokage wauga ngai no mundu meno ni agiko akimenya uria kima nake ni ukigamba na hinya uguo no kima nje ni majirani ri ne marauga ni nduma yume ku ni beri kuria kurumanetio kurumane uranite twa kugukaikara na hau we ni utaraga couples uhoro wa kuona na kimwiri couples ni ndara couples na oguo twako twari haha iyo niyo ndetweria twaragiriria ukamahiria try this na kihiko giaku ni gikurugama ndeto guku ni gwe haha ni kunyitanire biu ni kuranyitana kaundu kehodi na gutirareka ni ica ikuhi kuguthie kunyitanite uguo guguthie kunyitanite piu to no nginya twariririe na no nginya twire anduma niguo mundu ucio wina hau njari atige kuona maundu maya tari ma waganu tondu nimo maundu maria twinamo na nimo maundu maria marate miti itu na nimo maundu maria macokaniria micii tungia kumaria haha gukunyitana mundu angenda gukinyira ngigukora ku mundu angenda kunginyira ri no ahurire thimu namba yako iko 0796 730 436 Facebook no jethe Edwin Diamond
na ndina page yakwa ya Facebook etagwo eduboy254 thank you tatuhe na mbaro ringi ni tunyitaga andu geni guku na murori wakwa toguo tuiga twina brother ya muretagwo Edu hamwe na Ithuĩ ni atuhe namba yake ni tukunyite ugeni na tukwenda kuigua feedback gitabarire no ni tukwenda kuigua feedback yaku nigetha tuigua uri kuga tukwenda kuigua woni waku nigetha tute kumenya kwa na njira ĩrĩa tungihota guthia tuiga Edu mundu angiukinya na njira ya ngenda kunginyira na uginyira na 0796 730 436 ni 0796 730 436 page yako ya Facebook ni eduboy254 hau ni tukucemania twaranirie icio ciothe ni gubataro ni kuri brand ciothe ciite undu umwe ciothe nigetha ugie na following njega wana YouTube channel ni wega uhingo nigetha thomithagia maundu ma mothe. Thank you so much Edu for coming. Thank you so much asante tondu wa gwitikira guka ni twaririe tu maundu tuiganona iyo imo introduction maundu maingi muno menjira. Thank you for coming. Thank you so much ndakena muno gukorwo ndi TV na ya Ngugi na ndaigua ndanyiha muno na ndakena makiria. Thank you so much. Karibu sana. Guku ni mucii guku ni kuo thank you. Aya. Thank you so much asante sana ni tondu wa gwitikira gututhikiriria gwicio ni muigwa mundu etagwo Edu ni mwamuigwa uria aratutariria maundu kuringana uria gukiri na ni mugeni witu muthenya umuthi na ni nguraga hingo icio tuhe feedback yake mwero kamu hau mwire karibu sana tukwenda kuigua na njira njega muno no twende no kiatuthomithie maundu macio mothe live Edu muthenya umwe uthii ubange uguo nigetha uthiuke muthenya ucio ungi ugatuhora style uria tubatie guikara twike uguo tuke maundu macio mothe nigetha gutigira ati hiko citu ni cia rugama ni cia kinyanira twagucokeria ngatho cia mwanya mu support uguo na muikirie kanyamu mugurire ndubi yake agiuka nigetha maundu make makorwo memeko no wake ni we mwire mugurire gatubi uguo nigetha ake nigetha akahota guka hindi ingi na njira njega muno tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu ora betikagira gutunyita baru gututhikiriria gutukorwo hamwe na Ithuĩ Ngai akurathime na gwike wega no no gagurikania ngure ni atiriri promise sako guti hindi makanogio niwe no kono wambiririe gwaka nyumba hindi nyumba wambiririe gwaka ukiaga mbeca cia kurikiriria promise no makurikirie no korwo bina kia na kia kiu uguo ni wenda gwaka nyumba promise no magwakire no ko ringi ni wenda gwaka rentos na no unengere promise magwakire murihanagia magathie na nuthu na kana na nuthu mukaiguithania uguo niguo promise makoragwo magike tikira ko mahurira thimu kwetuke namba cio cia thimu ni 0729 506506 na tugacokia ngatho riu ni twi hindi imwe ya murumo uria turakorwo tugietha andu nigetha metikire kunyitana hamwe na Ithuĩ tangu gwa Karaja MC Partners mutuhe irio nigetha tuhe andu aria mena thina ni turorete Christmas na ni mwire mutugo witu wa kuheana irio hihi Ngai ni akurathimite na njira mwanya wina indo ngituhe wina irio ngituhe no tuhe mutu no tuhe maguta no tuhe mucere no tuhe cukari no tuhe irio nyumu na tuhote gukorwo twikinyira andu ingi muno tura kungioteteka please aikono hote gucenjeria mundu muturi na njira ya kumuhe irio itikira kwa ni hamwe na nie namba yakwa ya thimu ni 0710 281552 itikira kunjeri tuheane irio ni gatukorwo twikinyira andu ingi muno tura kungioteteka we ungituhe kindu ni tugukorwo twikinyira andu ingi aria mena mathina tura kungioteteka araniria na nie tu save mituri andu ingi muno na maundu mothe ni megutika makorwo magikinyanira na makigacira ngamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gusubscribe gushare ndugetikire kuma video ni utaraikite ndugetikire kuma video ni ta subscribe te no to rugamite hamwe na Ithuĩ na Ngai akurathime na gwike wega thiina wega tigwona wega itigire gendu makonana ni jitongo wa Karaja MC mubui wa bare ya marigu thi hare Facebook wa Karaja MC kwibanga Ngai akurathime Ngai gwike wega turene hindi wiki thank you.